ciana taru heka ile tu ndai na ko haha juice ndio kani ukaririkana producer baba mamu one akuire na baba wagekua baba hari akwirire to ne hikitie mutumia ongire mutumia uyu endirie mugunda uyu ciana icio cikingatwo tajira ciana icio ciatigwo ku na kereke ngwiro ndu mwe no na mwire tu ucio to ndamuroreire no arathimo andu mamake. What do you mean? Yes, ngehothagira hicio ndu okay. Mwire tu ucio to ndamuroreire niguo no arathimo ni hinda tu. Okay, reke ngwire no rena kiha respect yate ngai na kiha. God is never moved. Guy does. God is never moved by your problems. Neither God is moved by your sacrifices. What do you mean? Ndokana hena mundu ate zono we hinga ate ru ngai ate ru he undu ngai amakite ma te jana no hutite wetu abera uthie wero-ini ona ni hari mundu akwathire guturia gwetwo ni Elija kana Elisha wathire ngurunga wathire wakamuti Simon Gasa na mundu wa wiru no haria tu atari na kire ni advance te gukorwo ekiria njugua mundu wa wiru ni stage ya mwisho gutwika murogi mundu wa wiru na murogi ni undu umwe niguo ni undu umwe na mandiko muga murogi ndukanake murogi ature oragwo nginya macio ni oi ni mandiko muga ndukanake murogi ature Simon mandiko muga atiriri tobine kindu gitagwo igai tobine kindu gitagwo opportunity kindu gitagwo mweke tori horo kindu gitagwo matua maria mundu atuaga tori horo wa muthuri woire mweke ucio ere to ndakana thongithie muhakane ithe eho no ngoda guthomera akiuthongithia na gikore kwenda ngukora ko ya gatatu ngerekano ya gatatu muthuri mwe aguretera ithuĩ Baraka Gardens phase 2 ri muthuri niguo wi muoyo okay kwa ri akirwo otaguo ithe agitiga mugunda munene muno na kio mugunda ucio ri ndatigira ciana ciakwa na njero ciakwa mandiko mau niguo tondu mundu uria muge yatigagira njero ciake niguo atigagira njero ciake niguo na to njero yugire atiriri ciana ciake niguo igai yes kwero atia murata wakwa murata wa mwathani murata nyendete muno uri okuo wega ni ndiri okuo wega na ngai ni amenyereire na ngagikena muno muno ni undu wa kumenyererwo ni ngai na agetikira kuhe ihinda riri akahe ihinda riri njuke haha nigetha twaranirie na inyui na ningenaga muno ni undu wanyu ni undu wa gwitikira ku subscribe platform ino na kwirorera platform ino nijue kuna platform nyingi muno no riwe ni uthurite ati Simon K ni kuondiriragira oro muthenya undu ucio ndiwoyaga oro uguo ningenaga muno tondu ni supportaga wira uria ndutaga na ningagwa ngai arathimage mawira ma moko maku ukiumagara no gicoka ndukana umagare utari ucoke utari ngai arotura akurathimite ndi haha muthenya wo muthi ndugamirirwo ni kambuni ya kwendia migunda na ithu turakiona nginya matonyo ndi muhumbe wega urona sati ino Golden Dreams Land and Properties Limited you can wona uguo na ndirakwirire agikorwo he undu kana agikorwo he ngumo kambuni ino ikoretwo inayo ni uheani wa title na gwiraga mugunda ni title na kuma riria turambirie kuruta wira na kambuni ya Golden Dreams ni hurirwo thimu ni andu muno makinjira Simon reke ngwire ni ndagurire mugunda na kambuni ya Golden Dreams ndina title ciakwa ithatu ndina title ciakwa inya nginya he kundu ndirerirwo mendagia mugunda Katutu ni ngwirwo ni director kane matondu ni ona ndiwe kane mari mendia mugunda ku no he mundu ranjirie ni ndagurire Katutu brotinya na title ciakwa ciho uguo iyo ni kambuni ya kwihokeka muno na no ndimarutire wira so ugikare hau no muthi ndina director wa Golden Dreams na ndirakena muno riria twina muthuri uyu tondu taru ngiririkana video ya turekete last time he maundu maigana ona arafundithirie na arafundithia eroreri wa mbere undu wa mbere ni aranjirire ngai ndagi afford go to lose. That was very powerful. Do you can ramenya ugo ni kuga atia God cannot afford to lose us. Number 2 ni aranjirire atiriri there are millions of people marahoya ngai amahe grace makoro menaga position itakawe nako na wewe hau hihi ona ndonaga ihinda ria kuhoya no kugiora gia ngai
tuka ndira imagine undu ucio hana atia ati nie ndi haha ndi Saimo ri ni kuri mundu wihingaga thiku 40 akihoya ni no nyende hane Saimo na ni ndi haha riu niguo na guku ndironia andu matharau niguo ndiraria uria ngwenda guku social media undu ucio ni urani challenge muno makiria na undu ucio ungi wa gatatu ni ngukwira o tugithiaga na mbere tondu hena maundu arani challenge na muno na ndiraigua ni ngwenda guikara ngimwitaga agoka guku akaraniria na ithui tondu ni ndiramenya ni agerire maundu maingi ona mwamuona hau experiences yana nyingi muno na ni ndirakwirire ona rire ndiraturaga guku ndita Saimo ni ndiraturaga njugaga no nyende work na kambuni ino tondu ndanona nginya uria maharagiriria project ciao makiendia customer ciao tarugo marakwenderia mugunda uria wa matu uyu turawita Baraka Gardens phase 3 mugunda wirigitwo wega gated community mugunda wenjeirwo fara wega mugunda wi farafara-ini ramini mugunda urenjerwo nginya borehole riu ni ndona maundu ta macio ni nderiragiria muno kuruta wira na kambuni ino na riu ndikwenda kuria marigu ngwenda twambe tugithio ni director na nigetha uigue maundu maria tuhariririe muthenya wa umuthi director. Yes sir, karibu sana. Asante. Yes digo ikorwo na nguo nyingi muno agikorwo o show ni shati mwari kwa andu aya kai no ria thakarite umuthi ngai. Thank you muno director. Asante. We karibu sana. Thank you muno ni gucera studio. Thank you. Na riu ni ndiramenya ni ugutiga kirathimo guku niguo wabene koba gucokere ngai ngatho niguo nyondo wa mweke na mahinda Saimo kumagara na gucoka kuonana na tha cia ngai. Very true. Andu ni marumagara koguo tiure tugaga ati hihi ati no nginya to nginya niguo no tondu tha cia ngai cire iguru ritu. Amen. Nikio ngai atuhe mweke uyu na ihinda riri niguo naguo mweke urokagirio mutheni na gitonga opportunity eheagwo mutheni na gitonga na mweke na riu thiko ici ni ndiriandikaga handu director tondu riu ri maundu bayo ranjira ri tari we uraigwa ni undu wa bata muno opportunity irokagirio mundu wothe mutheni na gitonga niguo ntareke ngwire ni kuri mundu urokeirio na ndauma kindu no hwaini ekurikia ari gitonga. Wow. Mundu taumona ki niguo no hwaini kahinga akinaga ngai niguo na ni kuri unge nake urokeirio ni indo ciake niguo no hwaini aririkia atari ona ki ndungiuga uguo what tondu wetagwo mweke niguo wona toro ni toheo mweke ni ngai ri wikaga ate na mweke ucio. Okay, tu hamwe to ni kamweke waheo mathaa macio ungirigaringa murango ri uhingurirwo ri niguo we no wamenya uri wathi gwika thiini no na tene no na twi thukuru tugithii kiro twamba kurigaringira mundu kana hako hena setup ya mundu uigitwo arere githugu uhingiire mundu akagwe kwina mundu no ita auma ukaingira niguo no mutingigira muri eri toro mundu ingigire nyika niguo uguo niguo mweke wamenya ga biacara karia wathi kuruta kou aya itikana Saimo ni oro wathi cioro cia town ici 10 na cirahimbirio thaici ni gibao aici ni tondi na matiendaga kumenya kiria wathi gwika urihe gibao na toro uguo mundu igua uru muno ringaringirwo tondu arikana ni arutire tondi ikwaza njigua ndakari tondu mweke ucio no wake. Okay. Ekera guo ria kwenda eka ndere ya kunuma ikenjuri kai kurete mbia ndeke riki tondi yayo ora kuya kuria ri kari kiwe kari thabu rare guku tithio kigia andu a tondu niwe wiri mahindi yo koguo mweke no oraria niguo mweke ucio no wake niguo no rwathie stage cia ngari ta haria koja ri he ngari cia walokana he ngari cia 106 cia banana niguo he ngari cia kwa wangige ni walokana kuguothe ciari muru gacie mabathi mangi makuagira haha mana guku kirangobu homa hau kaingira thini wa barabara ya Tomboya no cemani na ngari cia Githurai no cemani na ngari cia Kangemi no cemani na Kangeni ngari cia Ruiru na gukienda Ruiru mo no gwa lufa no ru ni kuri ningi gono bathi ni cia Githurai reke ngwire uri ciikaga usetagirwo ino ye ihura igekirwo next niguo ukamenya ni
nĩ ĩraria tondu ucio niguo gutire ngĩingĩra cibangĩte raini aya ũguo opportunity hana ũguo koguo ndakora atĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩrire atarĩ naki nĩguo no matua rĩ rĩu gĩthikĩri waheo mweke rĩ nĩ matua ũtuaga morĩ ũkwenda gwĩka na mweke ũcio nĩguo twĩ hamwe nĩguo Saimo ũngĩhĩtia wĩke kĩndũ gĩgĩtagwo kũiganĩra nĩ ũtetaga comfort zone atĩ tondũ nĩ wanyua gacai na indathi we wĩ sawa nĩguo ũthake na mweke ũcio ũrĩa wĩkaga gũgĩtuka ũkorwo nengerio mũndũ ũngĩ tondũ mũrokirio kĩharo-inĩ mũrĩ othe tondũ ithuothe tũgĩkoma twĩra tũgũthaitha mwathani ũgatora hũra rũciũ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ no twĩ hinya wa gũthiĩ kũmatha na Ngai tondũ nĩ atha nĩkĩo twambire kĩndũ gĩtagwo tha tondũ nake Ngai nĩ mũigua tha agatũrokeria ithuothe na agatuposition now it is you we rĩu nĩwe ũmenye ũrĩa gwĩka na mweke ũcio na nĩkĩo oragio ũhoro igĩ taranda rĩrĩa andũ manairwo taranda ndakwĩra amwe magĩcithika ũmwe nĩ athire akĩthika yake na noguo andũ nginya thaa ici mekaga nĩguo ĩkũrie Ngai we rĩ tondũ ikara igũrũ rĩ ũngĩka atĩ ũrenda kũgetha kũrĩa ũtahandĩte jana icio nginya nĩ ciracinũra Ngai tondũ rĩrĩa mahirwo mweke rĩ nĩ gũthaka mathakire na mweke yani we ũhetwo mweke no ndũrarutana yani urenda opportunities ingĩ no already you have it there Simon ndũkanathaka na mweke ndũkanathaka na mweke no na mweke o Ngai atũhe twarĩrie arata aitũ nĩguo arĩa me nja wa bũrũri njĩre nginya arĩa me nja wa bũrũri ndũkanathaka na mweke ũcio ũhetwo nĩguo tondũ mweke ũcio nĩ ũcokaga ũgathira na mweke ũthia o advanceĩtwo because ũngĩingĩra level-inĩ fulani we no ũkũdetermine kana ũkwenda gũikara level-inĩ ĩyo kana nĩ ũkwenda kwambatabatĩra kana nĩ ũkwenda gũikũrũka na Saimo reke ngwĩre hĩndĩ ũtarĩ na golden dream ũrakoragwo we ũrarũa na irima rĩaku rĩrakoragwo rĩa theci twanyita now you have golden dream ũmenye irima rĩaku nĩ bulldozer bulldozer because God has promoted you amen and once God promotes you you are not dealing with the normal devils and demons yes rũrenda kuga ndĩradiru na demons rĩu iria nene Saimo agĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũrahoyaga no kehinga atĩ nĩngenda Ngai ũkahe kambuni ĩngĩhota ĩrũgamĩtie na kambuni ya mwanya nake ihinda rĩu agĩkorwo wehingaga thikũ igĩrĩ rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrĩa tondũ na golden dream you should not celebrate what do you mean yes you should not ona andũ arĩa mathaithaga Ngai maheo wĩra wona morehwo mũico wa mweri mũndũ ũcio agathiĩ kĩrabu gũcelebrate ndagĩkagia wega Ngai ũmenyeru ũrarũa na ngoma advance yes because rĩrĩa ũtararĩ ngoma cirarĩ hore nawe na ũru nawe nĩguo na nĩkĩonaga ũtarĩ mũhonoki ngoma ndakorwo na bata nawe nĩguo honoka magerio nĩguo kwambia kuona tũhiki tũthaka mathĩna mothe nĩgetha ũmene kĩhonokio na nĩgetha ũmenye Ngai ũyũ ũmene Ngai ũyũ mareke ngwĩre Saimo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuumĩrania ngoro na Ngai gũtirĩ let me tell you man is good but gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ mũno ta kuumĩrania ngoro na Ngai nĩguo tondũ ũcio nĩguo thayũ ũrĩa mũnene Ngai aheaga mũndũ nĩ nĩndĩ yakũhe ũndũ ũcio ndĩna wĩra atĩrĩrĩ kũrĩ we na kũrĩ mũrori atĩ niĩ ndĩ mũhonoki nĩguo nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia amen njĩtagwo Fred Kahũra nĩguo director wa Golden Dreams Lands and Properties Limited he kaũndũ wa njĩra director mũndũ ũyũ wathire rũraya rĩ twambe twarie ũhoro wake rĩ nĩ opportunity yaheirwo nĩ Ngai nĩ mweke yaheirwo nĩ kũrĩ andũ megũkũ matũraga mathiaga embassy nĩ kũrĩ andũ megũkũ matũraga mageragia gwetha gĩtagwo green card matirĩ mona ũguo mũndũ ũyũ angĩaga kũhũthĩra mweke ũcio wega agacoka gũkũ akĩrĩraga na atũrĩrie awethe rĩngĩ awage tondũ mweke ũcio nĩ Ngai wamũheire nĩguo na reke ngwĩre Saimo that's why ngwĩraga na nĩ ngũgũcokerera njigua ũru mũno mũndũ agĩthaka na andũ aya maumagarĩte gũthiĩ gwetha ma nĩ ũnjĩraga ũguo kaingĩ Saimo gũtirĩ ũndũ wĩrwo reke ngwĩre niĩ ithuĩ ndwaragia na ũtukũ na mũthenya nĩguo ũmenye kuma thaa 5 cia ũtukũ nginya thaa 4 andũ ũngĩnjaga oni nĩma nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ tũthimũ-inĩ tũkĩaria nao na tũraria nao tũkĩmonia njĩra ya kũigithia nĩguo na tũkĩmera ũrĩa mekũigithia na kũrĩa mekũigithia nĩguo Saimo mũthuri ũmwe ngoragia nake ũtukũ
omo modere na kayamba de magaithie good morning good evening good afternoon na kurigana bururi uri okiri very true saimo muthuri ucio mwore ndamwira atiriri anjuri atiriri ndamuroreire mwihare matu Baraka Gardens phase 3 niguo ndona project yo muraria na mari horo igia nao na muratu indo ire ciri hau na mugatuonia niguo ko mwabite mugatu transport nginya mugunda-ini ucio nginya mugunda-ini tugaikara ho tukamurehe na ithu tukamuikaria niguo na twamuikari tukona uguo murauga na ithu tukagura undu ucio murauga niguo ranjuri tiri hold the secret ndamura undu mwe niguo kindu kia mbere ni Ngai wa keri Saimo ni kwamba kuyuria ni to ndanagerera ri Saimo umuthi uyu ri kuri na andu ingi muno kwina ciana nyingi muno cia ngoriai niguo today ni ndo wa ngoriai riria cia thaka nani utiru na Ngai Saimo ni kuri atumia andigwa very true na thuri maigatitwo kwao niguo ni undu wa indo and I'll give you scenarios kai woka ku wagioka riu haria ho gik reke ngwire angikorwo he thimu huragirwo nyingi Mr Director ni thimu cia maundu ta macio mundu ni ngatirwo ciana tariu he kaire tu ndiraina ko haha juzi ndio kani ukaririkana producer baba mamu one akuire na baba wagikua baba haria akwirire to ni ahikitie mutumia ungiri mutumia uyu endirie mugunda uyu ciana icio cikingatwo ta njira ciana icio ciatigwo ku na kereke ngwire undu umwe no na mwire tu ucio to ndamuroreire no arathimo andu mamake. What do you mean? Yes ngehothagira hicio ndu mwire tu ucio to ndamuroreire niguo no arathimo ni hinda tu ni hinda tu niguo na riona Ngai aguria reke ngwire Saimo ni ndiari undi I know sawa na ndiari kiene I know na riko no witikire njikire gabica kamwe gako atumone torario horo wake aya Saimo in the streets of Nairobi I know ni ngomete street ni Nairobi ugikate street ni Saimo thina ni umagwo niguo na Ngai ni okaga amen na reke ngwire Ngai ona akurora uguo Ngai ndatamburaga kwanyu na ndatambura nginya arata na mukuruhanitwe na mana kwirira Semo ni andu ingi muno manerero tawithu tuguthoma twaragwo ni mama twari mama rekiai mama reke kwire kuria wira join ni toka ciothe I have never located my uncle up to date ndenda ukuona warikia thukuru tu hamwe Saimo opportunity niguo yareke kuheanwo ri uria mundu ogwikana mweke ucio ri matua mari egutua ri ni mabata muno niguo no utue matua maguturie thina-ini no utue matua magukure thina-ini Ngai wina mweke no no watua matua maguturia thina-ini Saimo there are people who are suffering ni kuri andu nginya meja wa bururi bado nginya motho no ma blame kwao ana ni umagarire until when mara blame kwao mucie ati tigane gwathire tiga gwekirwo niguo ndutigena kwanyu na ni mundu mugima eni ndeke ngwire na kigike muiguira tha tarora wareke kuiguirwo thari wagio no kuma hema ya gutindokirira hema ya kuiguira tha blame game tondu muiguaniri tha ni ambite kuiguira tha ni Ngai ni akuhete mweke na akuhe mweke Saimo ni kuri andu me haha niguo maratwirorera maumagarire na nikio igua ngigua ruo riria mundu eguthaka na ciringi andu aya niguo maratura muthenya wa muthi niguo tondu wake Saimo ni ngukuhe horo wa muthuri ucio ngukuhe scenario ithatu muthi niguo muthuri ucio hurira thimu twaria muno na ni okio ni menda kuthikiririo niguo one they need patience tondu umene bia cio mararuta no menye ani andu agurarie niguo aya ni andu gugwitikia ri ateti atene mwari hau ndeka igire riu ri mugunda ucio ri turendia 389 ino niyo kiria muhambe mwarie muthuri ucio aratwira thini wa mugunda wa Baraka Gardens phase 3 niguo uri ukomeire rami no uri hutetie rami na mugunda ucio tutemete barabara na neighbors ri the neighborhood ri ni kuri project nene muno irathi na mbere hau nene muno ikunukite thutha uyu mugunda ucio ntuirigite niguo mugunda ucio ni fully baconed mugunda ucio ntureja mai mugunda ucio Saimo ngwire turawendie 389 niguo
kure muguri wa cash 399,000 yes na kuo kure muguri wa kohora ri wa merita tune 450 niguo wa merita tune 499 niguo na ngwiro ndo mo Saimo andu ingi na mahorite thimu ya 0727 004455 0727 004455 neyo ni ya director eyo ni ndiramukira niguo ona hene ingi marahura niguo ya 0742 iyo nani ni kuguthomera tondu ndi nayo haha 0743 422222 0743 422222 niguo thini wa muthuri ucio hura ri ajuria muhotete atia kuona mugunda wi farafara no cio ni undu uticaga andu aingi muno ndamura atiriri ni ngai niguo na nĩ tha cia ngai niguo naguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ tũkarekana inyuĩ tũmũnengere kĩndũ kĩrĩa Saimo andũ magũraga mũgũnda nĩkĩ gũtũma mũndũ ũrĩ nja wa bũrũri aigithie gũkũ Kenya niguo nĩkĩ gũtũma mũndũ ũrĩ nja wa bũrũri agũtũmĩre mbeca na arĩa gũtũmĩra mamu wao kana baba wao kana brother yake tondũ nĩ agurarie Saimo andũ a nĩ agurarie andũ a nĩ monete ruo andũ a marenda kũhingia maandĩko marĩ thĩinĩ wa Proverbs thimo thimo ketorore thimo 13:22 ndakwenda riu ndiracemania na director nginya uranjira thome maandĩko ndiramenya ũrĩa ũgũcoka gũikare thutha-inĩ we riu nginya ũgĩũka gũkũnjĩre Saimo riu nĩ tũra fast ya nĩguo no nginya tũtingĩthiĩ thimo kĩ 13:22 ĩkuga atĩrĩrĩ mũndũ mwega atigagĩra ciana ciake igai ala mũndũ mwega atigagĩra ciana ciake ciana ciake igai na utonga wa mũndũ mwehia ũigagĩrwo andũ arĩa athingu ngai nĩ atunyanaga ũguo rĩ ndora atĩrĩrĩ rĩu ta mũtumia ũyũ watunyire ciana ici mũgũnda rĩ umenye rĩu nĩ mũtumia mwehia utonga wake ukaheo andũ arĩa athingu ũranjũririe tete mũgũnda reke ngũcokerie kĩrĩa ũranjũririe rĩu kĩ hau ati na waria matunyanaga ri ni kumenya matoe ngai ni arehanagĩria taiguo tonga wao ukanengerwo andũ arĩa athingu rĩu nĩ ithuĩ yes ai mutigitunyane biũ inyuĩ mũratunyana utonga ũcio kĩrĩ witũ tondũ Saimo ndũngĩgera mũndũ akae gwĩka ũru tondũ as much as kũrĩ heaven nĩ kũrĩ hell definitely no ũthamaki o ũthamaki no nginya ũikare kwaguo nĩma tuhamwe very true Proverbs 13:22 erauga atĩrĩrĩ atĩ nake mũndũ ũrĩa mwega atigagĩra ciana ciake igai atigagĩra generation to yake nginya tũcũcũ ciana ciake igai Saimo nĩ kũrĩ andũ me haha ici nĩ ciana cia ngoriai nĩguo atumia ndigwa na athuri marĩ na magai kwao marĩ na magai Saimo nĩguo gũgĩũka mũndũ I'll give you a scenario ya mũndũ wĩ muoyo Saimo family ĩgĩtigĩrwo indo nĩ ithe wao ĩgĩtigĩrwo igai nĩguo yatigĩrwo igai rĩ gũkĩgĩa mwana ũmwe ũgwĩtwo Buramatũ nĩ gũtiega ciana Buramatũ agĩũka arĩ ekaga wega mũno Nairobi Saimo let me tell you let me advise you for free Saimo no gĩkararagia kĩndũ ndũkanareke gũkakorwo nĩ ũrari gũkĩra mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũraria gũkĩra mũrũ wa nyũkwa nĩguo ũthiĩtwo kwa mamu wanyu kana kwa baba wanyu ndĩtwo kwa baba no we tiwe mũkũrũ wakaigana kwanyu nĩ kĩhingana wakai out of 8 rĩu ũmenye ũrĩ namba ĩmwe Saimo mũngĩgacemania kwanyu mũciĩ nĩguo atĩ tondũ we nĩ wĩkuĩte na Saimo kei nĩ ĩraria atĩ ndĩmwĩrage rĩu we nĩyo ĩraria ũgerie kũmũkũma ndũkanagerie nĩguo na ona kũngĩgathiĩ gũikarwo thĩ family yanyu ĩtanĩte ũcio aĩkorwo no mũkũrũ ndaharĩ kĩene mũthikĩrĩrie ciana iria ngũrũ no twĩrie mĩciĩ mĩingĩ haha ciana iria ngũrũ nyingĩ ciacio citiagĩre opportunity ya ũreri mwega nĩguo tondũ nĩcio ciatuĩkire aciari a ciana ici ingĩ very true no twarĩkia kuma Nairobi tũkoya mũrao tũgaikũrũka kũrĩa
tuthia kumagira gitio timonaga tari kindu neo mathia gututuira marigo neo ithu nithio tuinokagia marigo tukainokia ndoma na mboco na indo ciothe ni tuinokagia no menye hindi werirwo atiriri we botiga guthoma reke turihire uyu thukuru we niwe wokiraga rucini agakuhaririria agatigwo ku agitwara iria niguo ndukaingatwo thukuru mana ni twamagire kiene ento ria ndandura katucoka point ini niguo andu aya kana muthuri uyu ri agigitwo niguo agita andu ao temena ndira tugaya mugunda no ithe to ne kore kerumi ne kore thahu ne kore mugiro niguo baba ugite mugunda ucio ndukanagayanio tu hamwe niguo auga ndukanagayanio ri akiuga ona mwana wakwa wa muiritu agigathie asokorokithio ni muthuri wake agoka waka githaku-ini giki giakwa niguo aikande kiuga sa yene nengero hakwa nie tire mugunda wa mundu mukaguku nengero hakwa niguo megwika atia no kugaya na akui mari muoyo akui-ini mathiite niguo na matire muoyo are mari muoyo tio marakiruta wira ucio niguo akigaya Semo Deo yarikia kuya mugunda ucio ri ni agaire weto mai na mugunda munene agaire kacigana cia ithano igicoka kendia kai eka ithatu we let me tell you tor muthuri ucio ri muoyo niguo ati ni kara turungo o muthenya o hindi twaciara no na turungo ugu tukunjaga uguo karengeka ugu akagwa akarengeka ugu akagwa akarengeka ugu akagwa akarengeka ugu akagwa ngai akarengeka ugu akagwa toro teri ucio ndari wake teri sai muda kundu thaka onako teri thaka kagure saimo thaka na maundu maria mangi mothe na ndukana thaka na bia cia teri saimo reke ngwire ono ikona kana korwo ina thino hana atia ono ikora ko utarihite studio no utumone bia ni mundu bia cia mugunda iha kai ndingenda guthaka na reke nguhega scenario nani murata wakwa ri itakwenda kumutengura muno ri akendia kia giake akendia bia njego hakuhi milioni 4 endia milioni 4 ri ni ndetereire thutha ucio kuigwa murumo wa maundu mari ekite no na ti maheni ati kana kakara no na thutha wa mieri iyo tono nginya ni ambite akanjeherera mundu ucio nginya ndari nginya ngari ya gwikua ona ki ndigikwira kuria twarire mbeca ici saimo ngikendia tiri ura tiri ungikendia tiri ugure ungikendia tiri ura tiri waga kugura yo result kai no we no ina aja ati yo result ukena hau nicio the ungikendia tiri ura tiri niguo yes saimo muthuri ucio ri ugukuhe hora muthuri ru ri ati ararengeka ucio ciara akatucoka kuri muthuri wa mbere uri wenja wa bururi US niguo na ndamene aturora muthenya umuthi niguo ndamwira undu umwe to ba kuyuria ciana cia ngoriai ciingatwo ri korwo ni ndi wa ngoriai ri ni ndona ciringi 389 ri haria nguthii kugura ri muturire wakwa no uthii na mbere uguo no nginya wambe urore atiriri mundu uri uragura ri oka haha ri aguka kuhaiga uguo ni kumute wa mute kana ni guguthi na mbere those are the factors to consider no igwa ngeithio re cingi no agenia muno tondu nduhana riri andu angi meragwo migunda maguta mwathi gukora urakora uratwaro irima-ini Semo njori mundu agurite katutu I can tell you right now ni mwari na migunda katutu now is a paradise. What do you mean? Yes. Katutu right now it is a paradise. Niguo katutu no ni hitukagira katutu ngona ni tauni ra wakitwo no na mugunda tiga ruki no na thini wa mugunda ucio niguo mugunda ucio wakitwo ucio wina nginya thukuru thiini. What do you mean? Yes. Tondu saimo andu magura nikyo ndakuria atiri ndakwira atiri to ba kuyuria ni ri korwo ni kuingatwo tuingatwo gwitu ri kone ni mutumia ucio muthuri wakwa ndare muoyo tondu mundu ni thia bururi utagacokwo muthuri wakwa itha ona mutino aria kuinuka twamuhurukia family no yanyitana yatucokaniria hamwe yatwira nyinyi tokeni uku niguo ndu akamugura ndu atiri ndu kana kana mihaka mihaka ni haro muno fio mihaka na gukure hari guthoma niguo mihaka e bibiri maandiko-ini maandiko-ini ukai muone director no nyita riu ko guthini wa ndu ucio ri seimo ri niguo wagiru kwamba tondu muingatwo ri haria golden dream iramutwara ri haria turamutwara ithui ri ni handu ni guteo mwateo kaniki gwira muthuri ucio tondu erera broti cia agurire broti cia kurugutwo Malindi okay Malindi Precious Gardens iria turendia
girigana ya 30 kuiga 50 by 100 cash niguo na installments tukamendire girigana ya 50 kiaga 50 by 100 niguo nakio kia 100 by 100 de tukamendire shigi giri magana mere niguo cash installment tukamendire giri magana mere ma 50 niguo ajira no nyone handu cikunyitana cirinya iyo ne kangima okay todo ne 100 by 100 kwa igana iyo ne kangima iyo ne kangima niguo ajira tiri is their life say mo damo tumira bisha damo no na magurete phase 1 ginya ne makete thiini niguo todo mena taito kwanza ureciria kundu ku ni guthakate tu hamwe na tuguthie mugo ndakona mbica nikutororete ngeriria muno nikutororete no kwamwe saimo da ajuria tiriri what is the secret damo tiriri togere igira ko yori oguo ri tugithi guthogora mugunda ri gukorwo njikite mahetia o ta maria manekwo ni maithe maria manakorwo gabere na kambuni cio cikigwa I will not have any difference. And Golden Dream came to bring change. Saimo, if you are talking about change, we have to change ourselves first. No get to change you anyway. Saimo, dogi honoka nowe urasera na aria o aria muratorana o urasera na mukundu o aria muranyuaga nao. Yes. Aturati date done cia Teddy. Yes. It is not possible. It is not possible. When you talk about change, you have to mean it. And let me tell you, so many people who are watching us here. And that's why nikiro na ginya comment ini. Ore maruga. Maruga dana gora Golden Dream. Ure. Wa gweta horo wigie mugunda wigie rami ni nderiragiria muno kugia na kamugunda kahutitie rami. Na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa Golden Dream uguo muragiukire to ni njui hau ni nguona kagima riu ni kuria ndonire kamugunda kahutitie rami director ri tungiuma haha thaa ici ri ngwiciria by thaa 10 no tukorwo tugikinya ni gathabari kanene uguo ri ni haria muthuri ucio kuragia atiriri muronire te mugunda uhutitie rami ndi horo wa itheru ndi gutwara ni gathabari Saimo no ginya tume handu niguo na no ginya tume itindu-ini fulani tondu mwekio ndakwira one day Saimo me don't want to leave a legacy ati ya gukorwo ndasetwo andu igana I want to leave a legacy ati kuri mundu aturete eja wa bururi agiteithika na ithui nima akigura mugunda na akiheo taito na agiaka na agiteithika niguo Saimo thini wa undu ucio ri andu thini wa face iria magerete niguo na magereire tondu mundu ma face ya mbere agathi face iria ingi akoma face no gathi face iria ingi ya muturire tondu Ngai ndagikuhokera ngiri akondo ikoe muhoke kuna ciringi 10 ni ma hau ni ma ndagikuhokera very true wenda ruta wele thamba kiu ati wenda ungihota kuhando 10 na ni uretia ngiri atwenda wikara mansion na hindi yo ginya hare keja uri hana ni uthathumbura andu yeah. Let me tell you, God is a God of order. I know. Ngai ni Ngai wa mutaratara. Ngai ti ati uguo papa reke ngwire no rena kiha respect ate Ngai na kiha. God is never moved. Ngai does. God is never moved by your problems. Neither God is moved by your sacrifices. What do you mean? Ndokana hena mundu ati zone we hinga ati ru Ngai ati ru he undu Ngai amakite ma ti jana no hutite wetu wa mbere uthie wero-ini ona ni hari mundu akwathire guturia gwetwo ni Elija kana Elisha wathire ngurunga wathire wakamuti eni akio Ngai akomia ikabana nduga tege ngiri mugwanja ino yugaga ati no ndie ndigarite Ngai njuraga riu kiro kira uri no nyue tereke kwire niguo Saimo na hau no horu andu ingi mari tiru mothe nditiga riu no nie riu no me Ngai na list igana atia that's why Saimo ndako dukana thake umuthe tori dukana thake na opportunity niguo dukana thake ni kurugita wo mweke wewe nja wa bururi uhetwo mweke ucio niguo ne ndramenya aiko nginya ndure maratathi tumira mweke ucio igithia imagine ona rimwe ndiga gwatiriri director ha hena mundu na ndirakiaria gute tondu wi haha no he kaundu kamwe ndiyuragia he mundu urarira utuko na muthenya taru he mutumia turiga gwethera mugunda na kundu kunene muno we na
akenire marĩrio nire mũgũnda ũcio na hena mũndũ ũngĩ we na mbia ona no hote kũgũra cash na ithio ti opportunity ahetwo no na ndangĩtindanĩra na ũndũ ũcio ndonaga tarĩ ũndũ wĩna kũrĩ ũrĩ mũrutho ũcio nĩwe tũrarĩria ũcio no tũrarĩria tondũ ena mweke ena opportunity aigithie na golden dreams na tigote ibukuria numbers ireta gwatana Gĩkũyũ numbers nĩ rĩrĩ kĩngũrũre rĩoro rĩu kuria numbers rĩ nĩ ndari ndari 11 ndari 11 18 ndari amero na haha oro rĩu ndari 11 18 18 Yuka ni hoka ni gwituhuka ndatuhuka 18 aya ninge were andũ atĩrĩ mwĩtheriei mwĩharĩrie nĩ ũndũ wa rũciũ rĩrĩa mũkarĩa nyama nĩ hau Jehova nĩ aramũiguire rĩrĩa mũrarĩraga mũkiugaga atĩrĩ na rĩkorwo tũrĩ na nyama cia kũrĩa maũndũ maitũ marĩ mega rĩrĩa twarĩ bũrũri wa Misiri Ngai rĩu rĩ Jehova nĩ ekũmũhe nyama na nĩ mũgũciria na rĩrĩ mũtigũciria o mũthenya ũmwe kana mĩthenya 2 kana 5 kana 10 kana mĩthenya 20 no mũgũciria mweri mũgima o nginya ciume na maniũrũ manyu na inyuĩ mũcinyire nĩ ũndũ nĩ mũregete Jehova ũrĩa ũrĩ hamwe na inyuĩ na Ngai Thikĩrĩria Ngai rĩ akicũthĩrĩria akiona arageria mutha no jano harĩa makinyanĩtie rĩ taramwĩtĩkia sometimes tũtitĩkagia ũrĩa Ngai tũtitĩkagia gwĩterera Ngai Ngai wahoya Ngai ũrĩa Ngai eke hau rĩu koguo Ngai akĩrora ngoro ya Musa akiona nĩ athanganĩtie tondũ ũrĩa era kũmwĩra rĩ Musa hota kũrĩa gwĩtĩkia hau rũgongo rĩ nĩkĩigua thoma Bible kuma na rũgongo Maandĩko maruga atĩrĩrĩ atĩ nake Ngai akĩra Musa njĩtĩra athuri na metherie harĩ igua njĩtĩra ta athuri a kanitha ona elders njĩtĩra athuri a kanitha tondũ ndĩrenda kwaranĩria hamwe na inyuĩ magĩũka gĩtũngano-inĩ moka gĩtũngano-inĩ rĩ akĩmera ndĩrenda kũmũhe ndũmĩrĩri atĩ ndĩrenda kũmũhe nyama na no ndakũria God cannot afford to lose us ciana ici Isiraeli rĩ ciarĩte cikuuga atĩa atĩ kaba cingĩrĩ kũrĩa Misiri akĩrĩ gwacirauga na rĩrĩ rauga atĩrĩrĩ ke ngũthomere hau nĩ ekũmũhe nyama Jehova na rĩkorwo tũrĩ na nyama cia kũrĩa ũrĩa marauga rĩu maũndũ maitũ marĩ mega rĩrĩa twarĩ bũrũri wa Misiri maũndũ maitũ marĩ mega rĩrĩa twarĩ bũrũri wa Misiri ũguo no ta njana icio rauga ciroraga maũndũ ma kwao rĩrĩa baba arĩ muoyo rĩrĩa mami arĩ muoyo mami muoyo kamũgũnda karĩa twatigirwo rĩrĩa arĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthebeo arabu tondũ rĩ ho rĩu ũtinde hema-inĩ rĩu ũtinde gaburi-inĩ ũrarĩreke atĩa na nderiũka na ndekũgaĩra okorwo no watunyirwo God cannot afford to lose us God he better provide meats Ngai kaba a provide kĩ ũrenda ũrĩa ũkenyire ũrĩa taigua kũnja ũramera ti mũthenya ũmwe ona ti thikũ igĩrĩ ona ti wiki ona ti ithatũ ona ti ithano thikũ 30 nĩ mweri apokuru thikũ 30 mũrĩe nginya mũcinyire ciume na maniũrũ tu hamwe nĩguo because Ngai mũrutĩra wake wa wĩra Ngai twa reverse ithuĩ nĩ tũhũragĩrwo thimũ kagĩka reverse call kagĩndĩra kũrĩa kahũra na ndiĩkĩrĩre tũkagĩka reverse call ũkaigua press 1 nĩguo nĩgetha mwaranĩrie Ngai ndekaga ũguo tondũ rũtawĩra gĩthemba kĩu and that's why opportunity Ngai gĩcũthĩrĩa kĩona ciana ici cingĩcoka kũrĩa Misiri rĩ niĩ ndingĩgocwo nĩguo tondũ wĩra ũrĩa ndĩmarutĩire rĩ nĩ mũnene mũno sai mũkwenda gũkũririkania na ngũrĩo wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire nĩguo nĩ mũnene na we ũngĩhĩtia reke ngwĩre ũngĩhĩtia gũtuĩka mũgarũ Ngai nginya no akune magũrũ nĩgetha wĩikare gwake nĩgetha ũcoke gwake nĩgetha wĩikare gwake ũkindĩrie ndũkanetwo mjanja nĩguo ndĩra kwarĩria nginya arĩa menja wa bũrũri ũngĩgathiĩ wone indo
ndukanagaruke Ngai niguo Ngai no agucokia guku no depotwo na nä gå thiaga å guo tondå ranjä rire kä ndå gä othe wahoire na mahoya kä maintaini na mahoya tåragio nä mahoya weherera nä cikå gä rwo na kä ndakwä ra atä rä rä angä mbere ya golden dream å rehingä te thikå igä rä nä guo rä u ongerera hinge inya rä u onanga nä wiki because it should be sustained no tondå waingä ra level ya new demons anytime you get a new blessing you get to new demons so angä rarwaga na wachai itura rä u rarwa na na andå bå rå kai that's how spiritual world is nä guo the spiritual world is not for comfort zone the spiritual world is not for comforters no atä tondå rä u we nä wona golden dreams rä u nä å guo tondå wagå ra kea kamwe rä u nä å guo nä guo that's not how the world is nä ma tondå kä ndå gä othe kä andä ka gå kå thä kä amba gå korwo kä rugä irwo kå rä igå rå nä guo å ndå wothe gwä ka na ikio ngä gatä rä rä ndingä kaga kana å rä tamenyithie ndungata ciakwa nä kä Simon nä å rotaga very true yes kana å gatå mä rwo må ndå agoka gakwä ra å kareherwo ndå mä rä ri ona å rote studio kwä na mwaki nä guo tikuga nä kå he kå rahia nä kå rorerwo atä rä rä å ririkane nä guo ngona kä nä ma nä ma tondå gå nä gå ngehanaga ndå mä rä ri yes ndigå kå rä cia iroto andå matikambä gå twä ra tå mathaå rä ra iroto ndirä må taå rio iroto ndå å rä a Ngai arandeheire nginya director mwega å randara na mandä ko rä u nä director ndä na kä roto ndenda å ndaå rä re nä å gå taå kä tigä gå kwä rä ra ororete wä thukuru kwanyu aca ngorota wä thukuru kwanyu spirit of backwardness ndaiguire atä å ngä rota wä thukuru ti wega nä spirit of backwardness ĩwa atä wä na kä nyatha nä roho wa gå cokia kwanyu gä cagi kai no menye gä cagi nä kä rä kä hingo okå nä kå rä hingo nä guo yes yani nä wä maå ndå maya mothe eni ai andå makä ntagä rwo gä hingo nä citå ra nä guo saimo wecina ndå igana atä wathiä we å rothiä na må raå kwanyu maririkane okeria wa chai ya nä tå reke å rauga ngä thi naguo niä kaitarä kå inå kana må raå gwitå ndithemba no na ngä coka na ndapostire no na ndä na haha handå hetagwo flyover ndakwä ra ndambå rä irwo ngari hau kahå ra na ndä na bamä o rä mwe ngä menya ngwä ciria ihingo icio rauga rä nä we nä kä citinakena nä we nä kä wathiä gå ciara hå ra no menye matigä rä nä harä a makwagaga tondå å rä a Ngai ambaga gwä ka ambaga gå kå hitha nä guo we wacoka wathiä wä ka wathi we onania kwanza å gathiä å hingå rä te ici icio ciothe harä a nä ndie Simon nä ndoka ndaumire gå kå na magå rå ndåreka twarä tå mwä re å gä kamå rä ha ndithe mbecirie kuoya kuoya kä rä a gakakombora gakahaya agacoka atarä atunyä irwo na kå no nginya kå rä a kwa wambe iguithanie nakuo tondå nä tä ri Simon kå rä thä na nä tä ri na we wahunjä ria kä hunjio njä rä gä te kå igua tä ri wa kwanyu nä å kå ä kuma wä kä hä atä kå u nä kuororera rwaku rå rä na nä kä ndå rä a kå rä Simon na ngå cokerere ithuä twagå ra må gå nda twambaga kwamå ra tondå tå tiå nä maå ndå marä kå nä guo Simon nä kå rä andå itå gå ragä ra mä gå nda magatå nyitä ra tä ri twä hamwe makanyita tä ri mamendia mecingå upande nä må ndå na thä na rä nona må ndå na thä na må ndå na thä na nä ekaga å rä a kwenda må ndå na thä na nä endagia kä rä endete no endia nä å ndå wa thä na no arä kia kuona mbeca iria ithe thä na ndå ramå hatå ka agathiä akoya tä ri å rä a tondå nä wamå he power atä kä yes Simon a person has no power over your life until you connect yourself with him and you can connect easily with money å guo må ndå å yå rä oya tä ri å rä a må gå ndå å yå må tikendia må gå tå ra mwanagä rä ra no mbere ararä mchawi wa kwa Ngai arä mchawi mwega nä guo nä hamwe tondå arathithaga Ngai he customer arä kä kuoya customer mbia cingä ra bengi nä agä kä ndå gä tagwo hinya nä guo nena mbeca nä agä mbeca koguo nä we wamenya må ganga fulani akorwo kå na agathiä akorwo matä ri å rä a akaå twara akauga andå aya tä rå ndä ramendeirie ndä ramendeirie ndä å nyitä te twä hamwe må ndå å cio agakå nyitä ra tä ri wa å cio na nä kä o ndakwä ra ithuä tå tanatwara customer kaba twambe twamo by the way and I'm saying that må ndå tarä wa wä tä kä o kaba ikare kå ra
Ni say more. This business we have to do it right. Niguo. Yes, we cannot mess the way our forefathers messed. Niguo. Pana. Urajirire ati tiri ucio ati Saimo haha ndui kana hana hau noragirwo mundu. Yes. Ndui ka hana thikwo mundu. Yes. Ndui ka niho harutagirwo no nginya tiri ucio wambe wa murwo. Wambe wa murwo. Na wa murwo ni ndungata igwete. Saimo ti mundu wothe wa muraga tiri. No twerie. Kore ndungata ngithii kwa mura tiri, ngoma icio cimenine. Because that is a territory. Yes. It is a territory. Yes. Niguo. Callings ni different. Tia mundu wothe ungithi guthaka na tiri. Mundu ndakore nginya wa konyu ngithaka naguo. Ungithaka na muhaka Saimo muhaka ri withi na niki. Muhaka urehaga muhaka wi ngoma niki. Tondu muhaka ni undu murongorie ati ndekire muhaka na muhaka ni Biblia. Thomera riri. Gucokerithia maathani. Niguo. 1914. Gucokerithia maathani. 1914. Guku ngwiciria nginya no kohe handu to gukinya unjire migunda yo torendia 399 niwe niki thomera 1914. Yes. Ikauga atiriri mundu ndakaneherie ihiga ria muhaka. Mundu ndakaneherie ihiga ria muhaka ria mundu uria muriganetie. Riria rihandiirwo ni aria mari mbere yanyu. Ala riria rihandirwo ni aria mari mbere yanyu. Niguo Saimo ngwire undu umwe. Niguo andu aria mathia kaburi-ini ati twathie guciokeria. Niguo ngomi niguo ati nigetha tukure muhaka ni urimu. Ngai ni ndire haro nao no ndira kumera ma ni urimu nio mahandire ati wathi gukiria ngomi ciaririe muhaka utigiro ta kiu ngomi ciaragia ni cigukuringa kwa ati uga ndureke njokere maandiko maya aria mari mbere ya our forefathers. Yes. Nio mekiri mihaka aguka nio mekiri mihaka na Ngai we mwene wambire gwikira muhaka ihe nginya no menye na waguka makorire aguka o mekirite. Yes. No mundu wambire gwikira mihaka ni Ngai. Mundu ndakaneherie ihiga ria muhaka ria mundu uria mariganetie riria riahandirwo ni aria mari mbere yanyu igai-ini riria mukamukira bururi-ini uria Jehova Ngai wanyu akamuhe. Twambire na kindu gitagwo igai ati mundu uria mwega atigagira njiarwa ciake to ruciaro rwake njiarwa ciake magai. Niguo naguo utonga wa andu aria ekinai kana andu aria oru uramatagwo ni aria athingu. Niguo hamwe ko twambire kindu gitagwo magai. Nao thiini wa gucokerithia maathani 1914 uga atiriri ndukaneherie ihiga ria muhaka ndukanathongithie muhaka uria wekirirwo ni aria mari hau gabere aguka waitu agui na aguka aria matari muoyo magiuka makikwira Saimo haha ndatiga ndauga atiriri haha we ugakorwo mwana wa ruguru na mwana wa itherero ndukanagari gwathongithia muhaka ucio tondu urauga hau kirikiriga igairia ki ikauga atiriri mbere yanyu igai-ini riria mukamukira bururi-ini uria Jehova Ngai wanyu ekumuhe mwigwatire. Igai-ini riria ukamukira bururi uria Jehova Ngai wanyu atuheire niguo twigwatire. Saimo andu ni kwigwatira megwatagira. You let me tell you gutwikaga ati no horo igyo thamaki uyu tiwa te kahora niko egwatira guo by force. Yes hamwe niguo no ne kure ndo na matauraga uru niguo kwigwatira makaha maindo ciene. Okay no kwigwatira niguo ne kure ndo megwatira indo ciene na njira njuru na maandiko. That is witchcraft. Okay Saimo kaigwa mundu urogora maandiko nigetha hahame mundu ucio ngi he or she is a witch. Mutwirie ena mahinya mangi arahuthira matari mega niguo ni qualified ni hareta na mbugu niguo. Okay Saimo gasema na mundu wa wiru no haria tu atari na kiri ni advanced gukorwo ekirio haku njugua mundu wa wiru ni stage ya mwico gutwika murogi. Mundu wa wiru na murogi ni undu umwe niguo ni undu umwe na maandiko muga murogi ndukanake murogi ature oragwo nginya macio ni oi ni maandiko muga ndukanake murogi ature niguo. Saimo maandiko muga atiriri twambire kindu gitagwo igai twambire kindu gitagwo opportunity kindu gitagwo mweke twari horo kindu gitagwo matua maria mundu atuaga
twari horo wa muthuri woire mweke ucio eretwo ndakanathongithie muhaka nĩ ithe hau no ngwenda guthomera akiuthongithia na gikore kwenda ngukora ko haru ya gatatu ngerekano ya gatatu muthuri mwana guretera ithuĩ Baraka Gardens phase 2 ri muthuri niguo wi muoyo okay kwao ri akirwo otaguo ithe agitiga mugunda munene muno na kio mugunda ucio ri ndatigira ciana ciakwa na njerwo ciakwa mandiko mau niguo tondu mundu uria muge yatigagira njerwo ciake niguo atigagira njerwo ciake niguo na to njerwo yugire atiriri ciana ciake niguo igai mundu uria mwega Proverbs thimo 22 thimo 13 mwari wa 22 mundu uria mwega atigagira ciana ciake niguo igai inima na kemuthuri ucio omwere agitigira mwana wake igai niguo amutigira igai ri akimwira riu karibu na akihuruka arike kuhuruka ri twathie thiini wa gucokerithia mathani 19 mwari wa 14 ati ndukanathongithie muhaka wandu mathire hau na gabere thiini wa bururi uria Ngai akamuhe igai riria mwaheirwo bururi ucio ni Ngai mwigwateire niguo Saimo thiini wa undu ucio ri muthuri uyu no watigo overall aria mambie kuba mutumia wake amũratire handu ha haro ici ri tutiogae mugunda tugae amwe tugae tugecie itu tugae ndukae kurekeria mutumia kimwira ca tutige umenye baba augite ndikananyitite mi ni to ndamuiguire to ndirekarite nake mutumia kimwira tiga riu niki okay no tore wa yuvu ndurume Ngai murume tukue rakoherithia niki tuhamwe niguo muthuri agithingiriria mutumia muthuri wake na tareke gwire niguo na makigia giathi niguo na muthuri agitiga guthie kugaya no matiakinyire up to date mutumia ucio tora wheel chain I'm telling you a true testimony na ongera muthuri ucio no kuhe namba yake we na ndo ametiki I don't know how I can say this on air but I have his number niguo I can talk to him okay tukana ketheha na by then ngo mwetha tani mwetha the next episode tuthie nake mugunda kuria tukiariria andu na akiariria andu yes maundu macio niguo andu mamenye muthuri ucio ndakora atiriri nona nginya muthi uyu aturakuwa mutumia wake na mugongo Saimo mugambo waria mathire ni mugambo wa Ngai tigana naguo niguo uria maugire tia uthongithia mwaka ucio na that's why ningira aikorera gweka oguo ri gia gwaku thi ugure waku riu na tumigunda tu twakiura kamugunda ngi niki kangiumia guraru gwaku niguo na kabla ya Golden Dream niko iha gutigithukanura irumi iri gutiga generation yaku tondu nake mo thigwe nake mundu togorore thimu iria tondu yuma thimu 13 muhari 22 mundu uria mwega atigaira ciana ciake ke igai nake mundu uria mukiegu atigaira ciana ciake kirumi niguo kirumi kinyita gwatia uria riria athire gika oguo ri ni kunina anina ruciaro rwake na runina na moko make niguo Saimo we must be sober when you are given this opportunity ndukaheo mweke ni Ngai wa kwahama kindu kia mundu Saimo ndukaheo mweke ni Ngai mwiroreri wa guthaka na kindu kia mundu ndukaheo mweke ni Ngai na witwe buramato niguo because no na idio ura koguo thutha mutheri thutha wohoro no na andu aria thingu na horeri andu aria thingu na horeri megoro njega ciuire nĩme ciao itire njambanio take maigwei ũrĩa marathimitwo nĩ roho wa ma tũcokera hau nĩ gatũrĩki tũcokere andũ arĩa athingu na horeri mengoro njega cihũire tha nĩme ciao itarĩ njambanio take maigwei ũrĩa marathimitwo nĩ roho wa ma takiguei uria marathimitwo ni mandiko niguo uria andu aria thimo 22 23 niguo ati na inyue mweka maundu mau mothe
thĩinĩ wa maũndũ macio nĩguo ũmũmenye thĩna ũrĩa mũkona indo icio cianyu cikarĩo nĩ andũ arĩa athingu na hore nĩ ithuĩ nĩguo na nĩguo nguaga atĩrĩrĩ andũ aya marakĩagana rĩ na aya maratunyana rĩ nĩ mathiĩ na mbere gũtunyana na rũrũ nĩ rũnene Simon na rĩu tondũ rĩu rĩ ta rĩu andũ aya marerorera rĩ nũ ũtanaigua ũhoro ũyũ gũtirĩ rĩu angĩtunyana angĩũria ũ nĩ thĩti agĩtunyane nĩguo Ngai atũnengere indo icio Simon nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno menja wa bũrũri nĩguo ngũririkania oro rĩngĩ monete ruo nĩ magereirio ruo nĩ andũ ao very true Simon nĩ kũrĩ mũndũ watũmire mamu wao mbeca and that's another white topic nĩguo nĩ kũrĩ mũndũ atigire mamu wao mbeca watũmire mamu wao mbeca mamu akĩrĩa mbeca icio ciothe Simon na agakũria nĩ thĩti ndagũciarire no amenya niĩ ndĩkora nginya haro-inĩ haiya tareke ngwĩre mũthuri ũmwe rĩ arahũrĩra thimũ mũirĩtu wakwa rĩ Dubai anjĩra aronire mũkĩendia cia kũrĩa atĩ na Simon mũkũri-inĩ ũcio nĩguo ndambĩrĩra kũmũthurĩria ndamwe baba nĩkĩ ngũria atĩrĩrĩ aranjĩra atĩ ndĩmuonere cia we wĩtaũ we Ngai nĩguo aranjũririe ndĩramenya nake ũyũ ndendete mwarĩ tondũ arenda gũtũmĩrwo mbeca arĩ na makoragwo na mwaki tareke ngĩkũhe ũndũ ũmwe by the way na nĩ woka wega tondũ nani ndanendia mĩgũnda rĩngĩ mũndũ ena gũkũ nja ta rĩu he mũtumia wekire atĩrĩrĩ agĩtũma ndiuka nĩ watũmire kana nĩ brother yake kana no nĩ ũraimagine mũndũ ũrĩa watũmirwo augire atĩ ndaranyita na thimũ ngĩmũria no ataranyita na thimũ ĩno thimũ yakwa kaĩ tũraria nayo atĩa ndahe namba yake ndĩmũhũrĩre ndahũrĩra kanda ĩyo ndioire thimũ yakwa irete tũmĩrwo mbierie mũciari ũngĩ aranjũririe atĩrĩrĩ nĩ guo ũcio aranjũririe atĩa kana nĩ mwarĩ ndĩrenda kũhikia Ngai nginya na gũkũruma niĩ ndiĩ mwarĩ nĩguo niĩ mũirĩtu wake no wahũrĩra no ndĩramenya atĩrĩrĩ mũciari ũcio nĩ yenda mũno na ndĩrĩ na bata na mwarĩ na areciria kaĩ mwarĩ egũtũra bũrũri-inĩ wa Arabu atĩ arutaga wĩra ĩno menya andũ aya marĩhagwo dirham cigana ũkoraga marĩho mbeca cia gũkũ rĩngĩ 30,000 waci convert ome 30,000 icio nĩ dirham kĩndũ 14 kana no menye mũndũ ũcio 30,000 rĩ director rĩ ena mwana atigire gũkũ thukuru na ti mwana ũmwe rĩngĩ nĩ ciana ta igĩrĩ rĩu ehinyanagĩrĩria kamũcara gaka rĩ akakagayania rĩu gakagayania rĩ nĩ kwa gũikia gũkũ Golden Dream ndutaga wĩra na kĩyo kamũcara kaigoto ngahoya Ngai Mũrungu atĩ mũthenya ũmwe nĩ gũgakĩa nĩguo so nĩ ngwenda kwĩra nginya andũ arĩa maratũma aya tũma mũndũ ũcoba na mwana kĩona kĩkĩ na mũndũ mwĩhokeku na niĩ ndakwĩra mama tondũ nĩ ndũmĩirwo ta rĩu nginya he ũngĩ watũmirwo bado atũmwo rĩ erwo athiĩ akone mĩgũnda rĩ augire kũrĩa mĩgũnda ĩwe rĩ gũtingĩgereka nĩ ũrĩa kurĩte rĩu surprisingly rĩ ndarĩ mũgũnda ndamũrire hũrĩra video call ngĩmũria gũkũ nĩ kũtũrĩ so no ũtũme mũndũ by the way no nareke njuge okay ti andũ othe mahana ũguo but let me say 70% andũ tiĩhokeku rĩngĩ mũndũ ũcio watũma nĩ akuonaga atĩrĩrĩ korwo nĩ niĩ ngwĩrire mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ingĩa kũbroka ta ngiri 20 na tondũ ndirĩ na chance ya kũbroka rĩu thaa ici rĩ no nginya thũkĩrĩrie kaũndũ gaka nona Ngai arohe andũ aya andũ ehokeku atĩ mũndũ ũcio mũkorwo mumiranĩtie ngoro nake wabatara kĩndũ ndagakũhĩngĩca na nĩ ngenete mũno director nĩ gũkorwo ngĩrutithania wĩra na Golden Dreams tondũ nĩ njũĩ mũrĩ ehokeku na maũndũ marĩa mwerĩra customers nĩ mũhingagia mũgũnda ũcio wĩ kũrĩa tũrendia maturĩ tondũ kũu nĩkuo thiĩte nyambe njĩre andũ ũmwe nĩ ndĩreroragĩra mbica icio hĩndĩ ĩngĩ njikarĩte ũguo the video tũrekire twĩ kũu tondũ rĩu nĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ rĩu tondũ ndatangatha mũgũnda ũyũ ũguo rĩ maũndũ marĩa tũraria nĩmo mekũrĩa mũgũnda ndĩrerorera video ndĩrona mama ona mũndũ angiuma haha athiĩ mũgũnda-inĩ gũtirĩ kĩndũ agũkora exaggerated maũndũ marĩa mothe tũraria na kũu nĩ kwĩhokeka tondũ menye nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhenia akwĩre mũgũnda ũyũ hana gũkũ nĩ gwakĩtwo manyũmba but whatever you are talking here ũndũ ũrĩa wothe mũndũ arona video-inĩ athiĩ mũgũnda agũkorwo ũguo it is as it is nĩguo na ngakena mũno tondũ niĩ ũhete wĩra wa kwendia mĩgũnda
na ni ndirakuriha guka guikara hau ati ukorwo kiariria andu aya uguo nga feel privileged ni uguo roka ugakorwo kiariria andu aya no na ni ukanduta na maundu maigana ona wamukire ngatho icio kuma ngoro-ini yakwa gitina na to ni njui urenda to wind up no guhe opportunity no niguo riu ukiariria andu aya uria kumariria no maririkanie riu project iria ciothe twina cio no ria mundu aguciona. Alright, niguo thengi muno Saimo ni undu wa mweke uyu niguo Ngai atuhe na wetikira kuhuthika niguo ni ukuhera Ngai ndukanage ndukanage andu a kuhost niguo tondu mundu atunya gwa kirathimo enyitagira kirathimo amen na ngeke ngwire ti kundu kuothe wikana igua ni kurendio ona tiri ugathi kugura tiri niguo thuthuria ona hoya by the way this thing is spiritual tiri ni spiritual hoya igu kana kuna connection niguo na golden dream. Okay, tuhamwe Saimo, don't just place your money he kundu ngigirira uthine. Okay, Saimo ndukana kore indo nginye neke ngwire no ngi ndukana kore kindu tieto guo ndukana tuke na ukanjuri hindi ingi ndukana tuke muira wa ukombanira thire muira wa ukombanira thire tondu ugataho nginya mutumia waku na komona ke nginya huthike Redimo. Ne mandiko. Ukaje. Ndathikie kitho. Imagine utaheto indo ciothe. Ruka mutumia akagirwo na gathia kai. Saimo he kindu ngira gwa Shairo ko thine. Kwa Shairo no ndiendaga kuigua ritwa riu. Uthine niguo. Uthine. Koguo ni wega. Uguo na he kundu he ndingi okay njathukiria kambuni yo. Ne ugurira kuga niguo. He kambuni ungigora nayo mugunda. Uthine. Kareme kurihika. No na khoriri uguo. Yes. Okay, wabe hoye Ngai wigue kamena. Aboe Ngai wigue breakthrough. Wigue kuna breakthrough. Wa? Yes. Don't just come to golden dream. Yes, these things are spiritual. We. Ndukajigwire tha. That is deep. Yes. Mundu ndakagore na kuigwira tha. Asa ni ndirari nganyua. Ndisawa Saimo. Ngai. Na sitona andu marera mundu uguo. So you are telling them the truth. Yes. No to biashara. Yes, do your due diligence, pray. Pray. Saimo ando ya mewo furu na remeja mafururi. We have to teach them. Maundu maria matuma tuone muoyo. Yes. Niguo. Saimo he kundu ngigirira uguo. Ndo ciaku cithire. No tahu. No kajuri ni ratahirwo. By the way kajuri gutahwo. Nethaga kuhe kau kage ndukana. Ni rwatahwo. Ate? Saimo. Yeah. Hey. Hey. Oi. Niki wagurite? Igukomba. Yani. Ngathie ngaigirira. Okay. Saimo no mne nginya kana magapota ne njuthite. Ndae kai. Weka sukuma weka namba sukuma. Ndugiria ono gikorwo wiu. Yeah. Neno kia ngihora no gona mahiga. Tie kai giothe no ngoro ndina mucinga. Neno kira maguru. Aya Saimo, ukajuri biashara ngedutite. Yako ndo toka nihenya. Ukajuri urenda haririe brother yakwa. Brother yaku. Ukajuri urenda haririe brother yakwa. The next episode tukari horo igie. Uri ungi ndukana kombere mundu ndukana tuika muira mundu aikomba. Okay. Okay. Tondu ahota guthina na guthini we. Okay. Hau ni ndaigua. Na mutumia wakwa tahwo, atogutahwo na komona nake. Tini he mandiko. Ngaguthomera hau. Ngadi haratura muno. Ruo. Na maithori. Mandiko maigaga uria kuri. Ruo ukajuri urenda thenirie brother yakwa. Ngakuria. Agituika mukonoi. Bio. Atari ona ki. Tukihara ithuothe. No kajuri biashara kutorutite. Atuikete muira waku. Ukajurie we. Iyo ndio next episode. Iyo kwanza no nyende tumikire na kuria. Na niko korwo ndarutira producer tu fisto ko ndina rasta. Tu kwanza ni turatwikira nginya kana tugatwikira hindi. Wale nginya na rasta. Dread. Ndutaga wira munene kamusara kaigoto. Onderegire ngenio ni agoka na ni okire. Ndamera matike. Ni ni thite face nyingi muno. Niguo. Ndukagora na kujigwira tha. Ati kadu ndamera. Kite meigwire tha tu ngure gaka. Pray. Niguo. If you don't get connection, don't. Niguo. Yes, do your due diligence. I'm telling them the truth. Niguo. Etia document yo the rafatara. Niguo. Uriya the. By the way, when you engage me, ask all the questions. Torotire mundu ngi ugakora. Niguo. Yes. Nini ga gucoka ne ko kuhe na beno 0727 Niguo. 00 44
55 mimi mwenyewe hiyo ni ya Fred Kahura. Yes. Mr Director. Yes. Niguo 0727 00 44 55 wale yako ginyana nayo ego ne ko ne madam CEO 0743 42 22 22 0743 42 22 22 yes kabisa niguo tena kore mwana wa Malindi Malindi Precious Gardens phase 2 niguo ereto dia girigana ya 30 niguo inclusive of title deed kore mogori wa cash na wale taicio kiuni kega 50 by 100 kore mogori wa kohoro tondu andru ne matigaine na twenda kuya andu ore mahana niguo kore mundu ngera kurehera miri 3 tukamwira ne girigana ya 50 ukaruta nuthu icigio kareke na miri 3 niguo ko hau o Malindi Precious Garden phase 2 twena cia 100 by 100 kuga quota kana cia ige cintanite tetu imwe tukamenderia ngiri magana meri kuri mugori wa cash na ngiri magana meri ma 50 kuri mugori wa installment na ngani ni ngwenda kiigana kwa igana kuria eni tono igwa kiigana kwa igana ni ngiri magana meri igana kwa igana akiri kia kinene muno we muno na icigio ukaruta nuthu icigio kareke uhinde ya meri 3 ko cash na ngiri magana meri kia 100 by 100 na kia 100 by 100 installment na ngiri magana meri ma 50 niguo na mundu angienda ika no agutindirio eni niguo yes okay. Of course yes mundu angienda ika tukumoderia wega niguo kumana na hau saimo tukagira kure mwana wa Matu niguo Baraka Gardens Matu Baraka Gardens phase 3 Matu Baraka Garden phase 3 nende kaidano kuma Matu town niguo na ethini wa farafara ya Kivandini Masinga bypass na haha turari horo igie Kivandini ri ne Kivandini town Kivandini ni town nene muno Kivandini town fara yo ethiete kure mwana wa Masinga ota a walking distance ugatungana mugunda witu uhutetie rami niguo no komeire rami ciesho cia 50 by 100 ri tukamendire ngiri magana matatu ma 99 niguo kuri muguri wa cash na ke kuri muguri wa installment ya meri 3 ri tukamendire 450,000 kuri muguri wa installment ya meri 3 ri tukamendire 499 arani hamwe nani 0727 004455 toi mahau tukaigira kore mwana wa makutano daika na ne makutano ma moya daika idano kuma makutano how junction niguo na ni haraki ukira about kinene muno interchange na imigoda yanyu yothe ikundu kwega interchange njega muno naguo mugodo ucio hutite fara ya kuingira na mugodo ucio turamwenderia ngiri magana mugwanja ma 75 niguo no kore muguri wa cash ne 699,000 kai 699 kore muguri wa cash mugunda we faraini na mbeca ici ciothe ni inclusive of title deed gutiri cingige ona mo tukagwetia ati ya agreement gutire ati akuna director nyona riu turaraniria na kila kindu ligo office yothe cie hau ligo office yothe na ndakwa namba ya thimu 0727 004455 0742 0743 42 22 22 0743 42 22 0727 004455 kinya hedo yagisemo ndacokia gatho ndacokeria ngai witu gatho ndagucokeria gatho ndaiga urotherema yomoro ikawega amen aya mathire nja wa bururi ngero meka wega ngero matongia ni ngumahoro tu undu umwe matikana noke moko matheri niguo ngumahoro tu undu o umwe ati matikana coke maithanduku amen coka na kuria maigithitie makora kiria maigithirie semo ngai wa mwe gwike wega mwana producer ngai wa mutuge no tuge wa magegania kirathimo kia ngai kire gituma guthutha ki hari kirokoro kiri iguru riaku na nyumba yaku family yaku maundu maku mothe ngai kuheria ndwari hamwe na ndiro thini wa rito ria Jesu asante sana ndateka muno thank you muno director na ngai aroguturia muno na aturie kambuni ino ni no nyende kambuni ino ithege muno ota mwaki wa nyeki ne kure muno nene nehe muno niguo ndimite yagire na undu uyu turambiriirie uture utuike uteithio kuri andu aya makarutaga wira ati mundu andu aya marerorera tha ici tondu ringi matituikite shushuri na gukari mundu e mukuru akauga kamugunda gaka ndwendende indo ni ngunde ni ndrimu ni friend Kahura ni thiki utike keno kinene muno na ni no nyende gugathi uguo so God bless you so much na ona inyue eroreri ngai amurathime muno nitumwendete muno na mwitikire kuigithia na kambuni ino ya Golden Dreams ureke ndimwire undu umwe na ndimuyire thiri guku gutiri ciringi ona imwe yaku ikora na ndirakenire muno ni kunyitana na muthuri uyu muthuri
uramenya nginya maundu ma kirondo athake na maundu macio ni aramenya mugunda ni kuga atia ni aramenya tiri ni kuga atia maundu maingi muno na ndio ka he kiugo aria ha gia bata muno ati he nginya kundu kigura naku kumania na hau wendo kegwatira kindu ringi by the way tondu umenye nginya na ndiendaga kwaria muno tondu gutire kambuni yothe ndirahura ti andu othe mahoya Ngai utuhoyaga aya ni guthio gore kundu kore atiriri mundu ucio magongona maria marutagwo kundu kuu ni ru taru we maundu manyunyu na maopen yanyu na mumekaga guku mwina muhunjia kihoya kuri ni kuri no ko ni kuri andu angi no mendagia migunda marokaga ku guthi kuruta magongona moru muno na maritu muno ruta njiro ngicemania na mundu tocio ni tikaba kuigithia na andu ta aho ramenya hena utheri niko twa nake Ngai ni utheri ri niko nake Ngai henete platform ine no niguo nigetha ndoria mamwetikitie indo cia ostikanore amen indo cia ostikana tonyere amen saimo indo ni stonyagirira fio indo stonyagirira indo skomagara nema yes. God bless you so much, Asante. Mr. Director. Thank you. We love you so much. Thank you. Thank you. Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Baraka Gardens Phase 3 area ni ndagika ithano kuma Matu Town ne komeire farafara ya rami ya Kivandini Masinga bypass ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni 399 worenda kugura cash na ke muguri wa installment ni 450 kuona buroti ci ni o muthenya ugienda kwaraniria na ithuĩ tuhurire thimo 0727 004455 0727 004455 kana 0743 42 22 22 0743 42 22 22 wafishini Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Malindi Tuatamba na ithue Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 dagika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni buroti cia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash price na 150 installment mugori wa kwota aneka girimagana mere worenda kugura cash na girimagana mere ma 50 installment kuona buroti ci urabuka na 50 ukegwatira tigiti wa guthie na gucoka na ndege kwaranirie na ithuĩ tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakonyita ugeni thiini wa Success Gardens Makutano dagika 40 kuma mucii munene wa Nairobi na dagika 5 kuma thoko nene ya Makutano ni buroti cia 50 by 100 thogora 699,000 worenda kugura cash na kemogori wa installment 775 all inclusive of the title deed kuona buroti ci ni o muthenya kwaranirie na ithuĩ tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.